Onjoria thogori-inĩ ya mĩgũnda maikĩtie rĩtana rĩrĩ makĩenda thirikari hamwe na ministry ya mĩgũnda kwaga gwĩtĩkĩria kũhĩtũka kwa rĩendekithia rĩa mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Joseph Gĩtarĩ rĩgiĩ ũigithia wa kĩgĩna gĩa ciringi mirioni 500 mbere ya kambuni ciamũkĩrĩte marũa ma kũmetĩkĩria marute wĩra wa wendia wa mĩgũnda. Rĩendekithia rĩu riugĩte mbeca iria irĩigithagio irĩkoragwo ikĩhũthĩka kũrĩha aigithia rĩrĩa gwakinya atĩ kambuni nĩ yahara na yahingwo. Maũndũ macio mothe nĩ maracokia industry ĩno na thutha, na ũndũ ũrĩa tũngĩenda kwĩra thirikari nĩ atĩ reduce cost ya indo iria ciothe ihũthĩkaga ta indo cia mĩako na ũhoro wa gũ-process document cia ownership. Cost ĩyo ĩngĩthiĩ thĩ, andũ aingĩ nĩ mekũhota gũkorwo makĩigithia na njĩra nene mũno. Kũringana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya Nyota Zetu, rĩendekithia rĩu rĩngĩtuĩka watho, kambuni nyingĩ igũcũngĩrĩrio kũhinga mawĩra macio amu ti namba nene ĩngĩhota gũkinyĩria mũigana ũcio. Mũciĩ waku na ĩkorwo kwĩna mawatho ma thirikari, nĩ ũkoragwo na watho marĩa wĩigire gwaku mũciĩ. Ũguo na ithuĩ mĩciĩ itũ, yani kambuni citũ nĩ tũrenda kwĩregulate tuge atĩrĩrĩ, mũndũ aingĩra thĩinĩ wa kambuni wanjia wĩra wa wendia wa ng'ũndũ na ũikaro rĩ, nĩ wega ũikare na mũtaratara ũhana ũũ, no ngĩtia gũtigithia ũguo rĩ, ũũ nĩguo gũgũthiĩ. Aigithia ya maugĩte ihinda rĩrĩ nĩrĩo marageria gwĩcokanĩrĩria kuona mawĩra maya nĩ mambire kũrũgama kumana na kĩng'ũki gĩa COVID-19, na ũguo ti namba nene ĩrĩ na ũhoti wa gũkinyanĩria mendekithia ta maya. Thogora wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na igũrũ, ukona andũ arĩa magũraga property tene thaa ici matingĩ afford tondũ matirĩ na disposable income. Hamwe noguo morĩtie ministry ya mĩgũnda kũng'ethanĩra na onjoria arĩa makoretwo magĩkungia mũingĩ wara na kũmenderia rĩera. Nĩ gĩkona mirioni icio 500 ndĩcige bengi-rĩ, nĩ thirikari nĩ kũhe interest kana nĩ kwonjorithia mbeca ciakwa? Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.